Nĩ thikũ ya keri kiroko gĩa tene na uyu nĩ munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua arĩ thabarĩ-inĩ erekeire mutitu-ini wa Mt.Kenya na muoroto munene nĩ kũgĩa ihinda na Ngai na guthaithanirira bururi. Abararĩtie moko make merekeire kĩrĩma-inĩ gĩa Kirinyaga. Gachagua nĩ ahoeire maũndũ matiganĩte ma bururi, kuhoera utongoria wa bururi, mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ ao marikĩte mũtũũrĩre-inĩ wa ũnyui wa ndawa cia kũrebia na njohi, na oho oria Ngai ehererie akenya mũrimũ wa cancer ũrĩa ũnyarirĩte famĩlĩ nyingĩ. I have asked God to forgive us as parents, we fathers and mothers, where we have wronged him, to forgive us and heal our children. I have asked God to touch the hearts of those who sell drugs to our children, to stop it. Mahoya-ini make Rigathi nĩ ahoire Ngai kũrathima bururi na mbura kuona kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩaka 5 gũkoretwo na ũnyihu wa mbura, ũndũ ũrĩa ũtigĩte akenya aingĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu na mahiũ gũkua. Rigathi akiuga kuma atuĩka deputy president na wabici yake kwĩhokerwo mihang'o ya kũhũrana na ng'aragu, akoretwo akĩhoya irio kuma kũndũ gũtiganĩte. I have made a personal prayer that since I became deputy president, I have become a beggar. I spend all my time begging for food. It is humiliating to me. I spend all the time with the foreigners begging for food. Akiaria arĩ rũĩ-inĩ rwa Riki rũrĩa maĩ maruo mathiĩte na mbere na kũhũa, Rigathi augĩte muoroto wa thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kwarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na ng'aragu na gũkũria irio cia kũigana, kũrĩa orĩtie akenya kũnyita itemi rĩao na kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie, na oho mũingĩ hamwe na utongoria mekĩrĩre ũhandi wa mĩtĩ. The focus of our government is to build dams, mega dams, medium dams and water ponds for water harvesting, so that we can move away from rain-fed agriculture to irrigation. Even as we pray to God to intercede, we must play our part as human beings and as Kenyans to combat the effects of climate change. Na kuona andũ nĩ abata oro ũndũ ũmwe na nyamũ cia gĩthaka, na andũ manakorwo magĩtara hathara nĩ gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Rigathi augĩte no nginyagia watho warĩrwo wega nĩguo kũrĩ harĩa moragwo nĩ nyamũ ici. But in terms of protecting our ecosystem, we must look for a way how human beings must coexist with our heritage. Na rĩo kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Rigathi nĩ aririkanĩte njamba cia wĩyathi ta Dedan Kimathi arĩa mang'ethanĩire na nyakerũ nĩguo bũrũri wa Kenya wĩgwatĩre wĩyathi, kũrĩa ningĩ orĩtie akenya gũceraga mũtitũ-inĩ ũyũ kaingĩ nĩguo kuhoya. For the challenges that we have, I'm sure many Kenyans should come here and pray to God. And God willing, I'll be back here tomorrow morning for further prayers. For the time we shall stay here, I'll make sure that every morning I rise up at 4 or 5 a.m. and come here. Ngiribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.